Wala wena mwana. Thomithia mwana waku utekwenda kumenya. Wathinika uriro ni brapio. Bara mwana ucio. Muthenya umwe mwana ucio no agatuika kindu thiini wa ritwa ria Jesu. Na nikio ndironire birthday ino yakwa kume celebrate na kuhe andu akwa irio. Mutikioyage itũũro. Tũrarĩ na ũhoti wa kũneo best yairwo 200 mau. Ai, yairwo 200 mau. Nĩ mũkawa wĩtagwo Double Praise and Lounge na mũkawa ũcio wa Kĩanda. Ndanengerwo 200 haya, tũrarĩ na ũhoti wa kũgũra ng'ombe iria mũthee nĩguo ya birthday. Tũrarĩ na ũhoti wa gũthiĩ matu kũrĩa mũgũnda wa 50 by 100 jake. No ndĩrona nĩ wega cũcũ aitũ akũ tondũ ndĩrenda kĩrathimo ndĩ Nairobi na mũkawa no ndĩrenda ũthereme tũke tũmarehere mĩtu. Ndirekire wega ũkiuga na niĩ ngĩkĩrathimo ndĩrona maitha ũkanda ndioithia andũ endaga wapani ndiamenyire ndĩ gũkũ nĩ ehumbire wega. Musiari onareo kanane nyago siarire ore musiari wakwana kane nyiwaga kana ndathiwaga kane kioje kana ndonaga andu ingi mara mundu arathi kuri arata ukamenya musiari wakwa ndakwa kuguru kumwe ndungimu introduce niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndathima tiga mũthuri ũrĩkũ na nĩkĩo ndĩmũhete gĩtĩo koguo ona inyuĩ ciana iria mwĩ haha musiari waku ũrĩa ahana kana niĩ nyiwaga kana akomaga mũtawa muhe gĩtĩo muhe gĩtĩo ndũgakũrathima na rĩu ndikwenda kwaria mũno egũkũ rĩu twĩna aini cũcũ mũkwamba mũinĩrwo-rĩ njĩte mwene Double Praise and Lounge nĩ mahaheire wĩra rĩu nĩ niĩ brand ambassador wao ũrĩa ngaitũ rwĩ wega nake ithe mwĩre mũgathiĩ kũu mũkarĩa ona ĩkorwo nĩ gathambutha ha Kĩanda ona mbeca icio marĩa icio nocio ndĩranengerwo ngoka ngahosti mũbira tũũ mũngĩaga kũrĩa kũu mũkĩrĩa kũ kũngĩona inyuĩ angĩkorwo nĩ ũthiaga kũrĩa Double Praise and Lounge oya guoko-inĩ ũyũ ona uga marathimwo mũkĩrerwo maheo customer nĩkĩo tũkaga kũmũhe mĩtu nĩguo nĩmũrehe aini arĩa muonaga TV-inĩ nĩmũkwenda kũmuona mũkĩ Nairobi na matinĩ tũrĩirio nake DJ Martoni ndiũrĩa ũbangĩte on 1 and 2s kuma wa mbere nĩmoke haha gatagatĩ on 1 and 2s DJ Martoni haya thondekaga space haha thondekaga space haha na weka wa Double Praise and Lounge wĩra arageria after this venue on 1 and 2s DJ Martoni twende kazi twende okazio Murene
ndani. Twende kazi. Aktambe. Yule hero. Boy. Okesithikĩrĩria muoyo no wagana nakwa nĩ mũcoke muoyo-inĩ cia gospel tũcoke tweane mĩtu orore goose twehe ũcio